Thank you very much, Honorable Speaker. Ona mbere ya ndereti ya kumuhagura itamanitio bunge-ini ya kibũrũri na mũmbunge wa Kibwezi ya irathĩro Mwengi Mutuse. This is an historical moment. Magiria ma kũhonokia Rigathĩ Gachagua gĩturwa-inĩ kĩrĩa aikarĩire kĩa mũnini wa president Marĩ Marĩre. Cira wa mbere wahandirwo igoti-inĩ rĩa Nyahururu mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2024 na itanya rĩa kũgiria bunge guthugunda kana gũcirĩra ndereti o yothe ya kũmuhagũra ĩndĩ cira ũyũ ũgĩteanĩrio. Cira ũrĩa warũmĩrĩire wahandirwo igoti-inĩ rĩa Milimani na itanya rĩa kũgiria ndereti ya kũmuhagũra ĩtemanio cikaro-inĩ cia bunge wahandirwo nĩ gĩkundi kĩa Sheria Mtaani hamwe na ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa UDA Cleophas Malala ĩndĩ ũgĩteanĩrio nĩ mũcirithania Lawrence Mugambi. Ndereti ya kũhagũra Gachagua yacokire gũtemanio bunge-inĩ na itua rĩa kũmuhagũra rĩkĩhĩtũkio nĩ ambunge 281. Ikereka rĩu rĩngĩ rĩarĩ gũcaria watho wa igoti kũgiria bunge ya Senate kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũra Gachagua kũrĩa macira kĩhĩri mahandirwo igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi gũtetia mũtaratara wa kũngania mawoni ma mũingĩ ũrĩa warũmĩrĩirwo nĩ bunge ya bũrũri. Igoti rĩa Kĩrũgũya nĩ rĩaheanire watho wa kũgiria bunge ya Senate ĩthiĩ na mbere na ndereti ĩyo na kũruta watho wa kũgiria mũndũ o wothe kũihũria gĩturwa kĩa mũnini wa president. Watho ta ũyũ nĩ warutĩtwo nĩ mũcirithania Chacha Mwita igoti-inĩ rĩa Milimani. Fairo cia macira maya ciatũmirwo kũrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩguo ombe ndundu ya acirithania a gũthikĩrĩria na gũtuithania macira maya kuona mahutanagia na ciũria nditũ cia watho na cia gĩgatiba. Na kuona mũcirithania mũnene ndarĩ bũrũri-inĩ, ndundu ya acirithania atatũ yombirwo nĩ mũnini wake Philomena Mwilu. Thutha wa Gachagua gũtetia itua rĩa Mwilu, ndundu ĩno yacokire gũkindĩrwo nĩ mũcirithania mũnene. Ndundu ĩno nĩyo yeheririe mĩhĩnga ĩrĩa yagathĩkĩtwo nĩ igoti rĩa Kĩrũgũya na igoti rĩa Milimani na gwĩtĩkĩria ndereti ya kũhagũra Gachagua ĩthiĩ na mbere cikaro-inĩ cia Senate. Acirithania aya atatũ macokire gũteanĩria itua rĩa kũgiria mũndũ ũngĩ aihũrie wabici ya Gachagua thutha wa kũhagũrwo nĩ Senate. Na itua rĩa acirithania aya rĩgĩtema njĩra ya Kithure Kindiki kwĩhĩtithio na kũihũria ithenya rĩa Gachagua. Thutha wake kũhamũrithio thirikari-inĩ ĩrĩa arĩmĩire na kĩo kĩingĩ na ũcamba mũnene, Rigathĩ atigirwo matawa-inĩ na gũcoka magoti-inĩ kũrĩa akoretwo akĩmatha kĩhoto. Athiĩte nginya igoti-inĩ itũgĩru kũregana na ũmbi wa ndundu ĩno ya acirithania atatũ ĩrĩa ithikĩrĩirie na gũtuithania cira wake. Acirithania igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko hamwe na igoti itũgĩru mathanire cira ũyũ wa mbeũ rĩkĩrĩra igoti-inĩ inene mbere ya itua rĩtuithanio kana mũnini wa mũcirithania mũnene no arute wĩra wa mũnene wake. That the advocates and all the parties and the court. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.